Nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Over the weekend, Karen Nyamu na Samidoh wake nĩ maranyitanĩrire na other politician mũciĩ kwa Moses Kuria in a homecoming party kũrĩa politicians and their spouses marekinyĩtie, na Karen Nyamu nĩ arakorirwo akĩandamana na Samidoh wake kũrĩa mara-attendire that event ĩrakorirwo ĩgĩtabanio mũthenya wa ira Sunday. Samidoh nĩ arakorirwo agĩ-perform nyĩmbo ciake in that event, na ta ũrĩa ũkuona haha Karen Nyamu was dancing rĩrĩa mwendwa wake Samidoh aragĩ-performaga. Thutha wa gũ-perform, Samidoh nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na mwendwa wake Karen Nyamu in the dinner table, na maronekanire makenete na makenanĩire hamwe. Mũrata wa hakuhĩ wa Karen Nyamu, Bakita, nĩwe ũrakorirwo agĩ-share the videos and photos cia Samidoh na Karen Nyamu, na makĩria Karen Nyamu dancing to Samidoh songs, na ũrĩa Karen Nyamu aragĩkorirwo akenete mũno na andĩkĩte rĩtwa rĩa Samidoh maka-inĩ make, showing it to the camera, na mũrata ũyũ wake ũretwo Esther Bakita arakorwo agĩ-share that video and that picture na fans a Karen Nyamu na Samidoh, na arakorwo agĩ-caption atĩ these two nĩ kĩndũ kĩmwe ũtangĩtigithia. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.